Kaunti ya Nakuru nĩ imwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ngucanio cia migunda, ũndũ ũrĩa ũroneka o gũthiĩ na mbere ona thengia ya igeria rĩa thirikari kũgĩa na cikaro cia mwanya nĩguo kũgeria kũhorohia ngucanio ici. Ũmũthĩ magana ma arũrũngani marokire kumĩra barabara-inĩ cia taũni ya Naivasha magĩteta kumana na gũtunywo mũgũnda wa eka 5,000 wa Muingi, ũrĩa marauga nĩ igai rĩao kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Daniel Moi. Tumeletwe sisi hapana nusa shamba iko Muingi, si tumeletwe na serikali. Sasa sisi naomba kina mama, kina wase, watoto, si ndio ameomba serikali asikie maneno yetu. Rĩu nĩ maheanĩte mũkana wa kũrutũrũra arĩa marerĩkana kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ wona thirikari yaga kuoya ikinya rĩa naihenya gũcokia mũgũnda ũyũ moko-inĩ mao, makiuga marĩ na wĩra wa kũigana kuonania mũgũnda ũyũ nĩ wao. Na hawa ndio wamekula hiyo mashamba na kuweka watu kuwe na double allocation. Na hizi double allocation ndizo zinapiganisha sisi sasa, kwa sababu unaenda shamba yako na unajua ni yako na uko na ile allotment, unakuta mtu mwingine amekuja na title. Akiaria na aikari aya, munini wa County Commissioner wa Naivasha Bogo Mathioya nĩ ereire aikari aya atĩ mateta mao nĩ megũkorwo magĩtangĩkĩrwo nĩ arĩa marũgamĩrĩire honge cia migunda. Sasa kuna vikundi viwili, wale wanasema walipatiwa shamba wakati wa 1974 na kuna wale wengine walikuja wapatiwa baada ya repossession ya hiyo mashamba ambao haikuwa na watu. Na tũrĩ o ici ciĩgiĩ migunda, aikari a itũra rĩa Gĩtarũ Kabete kaunti ya Kiambu marokire kururungana makimenereria gĩtang'a kĩmwe kĩrĩa kĩrerĩkana kwĩgwatĩra mũgũnda wa Muingi. Aha nĩ kũrĩ kũingĩ megwatiire harĩa Kanjerũ nĩ tũrenda ona ho tũke tũcokerio twakerwo thibitarĩ tondũ tũtirĩ thibitarĩ ona mũndũ witũ angĩrwara tũcaragia gũthiĩ thibitarĩ twa private twĩna mathĩna maingĩ. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ wahũthĩka kũrehe ũguni kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ, amu haha nĩho makoragwo mehocetie na mwĩhoko atĩ nĩ magakĩrwo thibitarĩ kana kĩharo kĩa mĩcemanio ya mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.